ke Mount Kenya region kionanetie andu ni mena murimu wa cukari muno makiria na mararwara murimu wa cukari ni undu wa gukorwo makiria mirire miuru na muno ni tondu ni kuo wonaga kwina ngima waru ke indo icio cigatuma hihi makorwo makihotoma miri-ini yao na makagia na murimu wa cukari no mbere ndaya twambe tumunyite ogeni Doctor. Good morning. Good morning. Ohoro wa rucini. Ni mwega. Twakunyita ogeni. Thank you. We nduri woka guku gwitu. Ndidoka guku. Yes. Riria ndaguthikiriirie ni ndakenire muno na ngimenya no ndi gwethera kahinda nigetha uke waririe andu a gicigo gitu na mundu wothe uria uratuigua no mbere ndaya ndukiambe mageithie kamera ino namba imwe umere ritwa riaku kuri urutaga na niki wikaga. Thank you. Karibu. Ndamugeithie inyuothe eroreri Kameme television rucini wega. I'm happy to be here nigetha twaranirie uhoro wigie murimu wa cukari na mirire, the relationship between mirire itu na murimu wa cukari. Niguo. Thank you. Witagwo Danieli Kagiri Boro kuma Lions Hospital de Dagetari for this last 26 years, miaka 26. I've been in the health line for 26 years. Koguo ndingiago kaundu muthikiriria na mwiroreri wa Kameme television ikishare nawe. Niguo. Menyete miaka 26 ngoretwo ngindira na arwaru. Niguo. Interact na arwaru. Karibu sana daktari. 26 years. Oh yes. Hey, yo ni mingi. Thank you. Riu ndirenda ukorwo gitwira atiriri statistics na maundu maria wonete muno in line with murimu wa cukari. Urauga namba irauga atia? Wa mbere murimu wa cukari is a big problem there. Currently kwina andu makiria ma 400 million 400 million there mena murimu wa cukari. Africa kwina andu makiria ma 17 million mena murimu wa cukari. Kenya guku turi Africa 17 million. Africa more than 17 million. Worldwide, globally, more than 422 million people. What? Heading to 500 million mena murimu wa cukari. Africa kwina makiria ma andu 17 million mena murimu wa cukari. Diabetes. Niguo. Kenya kwina makiria ma andu 400,000 kuringana na statistics research ire ikitwo kwina andu makiria ma 400 million 400,000 Kenya. Na ni kurecirio and especially andu aria me thiini wa media ni mareciria na mbeo ri no ikorwo twice or thrice as much tondu andu aria ingi mena murimu wa cukari matioi. They do not know. Mena murimu wa cukari no matioi mena murimu wa cukari. That's the big problem. True. Makiria muno ri cukari uria thiini wa Kenya na Africa na thi yothe twina guo muno andu mena guo muno ri ni uria twetaga diabetes type 2. Type 2 ri ni uhoro wa mirire, ni uhoro wa lifestyle, ni uhoro wa irio iria turaria, ni uhoro wa maundu maria tureka nigetha tuhuthire irio icio. Niguo. Haya tugikuruka nigetha narrow down kana ukio kunderi ha maundu-ini megie kuri undu wanjiririo horo wa Mount Kenya region na niho ndirenda tuikuruke niki kiuru niguo na banene ironeka ni ya Mount Kenya niguo. That's it. Thina witu fortunately nyumite Mount Kenya region, nyumite county yama the greater county or the larger county ya Murang'a. I don't live there. No gwenda ku identify na andu aitu aria me Mount Kenya region ni kunyumite. Thina witu as far as mirire is concerned ujitekirie ndukanie githungu na gikuyu andu ni mekunyita. Thina witu ni atiriri irio citu ni ngima, irio citu ni githeri, irio citu ni ngwaci, irio citu ni nduma, irio citu ni mianga, irio citu ni waru. Ni wona ni irio iria twetaga carbohydrates. Ni irio iria ikoragwo na starch kana wanga. Ni irio iria ikoragwo cia thio ri ituheaga cukari. Rucini turie nduma kana ngwaci na cai, cukari na cukari. Tondu nduma
ngwaci, waru, mĩgate, mandathi, ngima, indo ta icio ciathiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ciarĩkia gũthĩo rĩ, the end process kana end product ciarĩkia gũthĩo, end process ya metabolism no ile tũhe cukari. They have a very high glycemic value, ũkongerera cukari. Koguo rĩ, Mount Kenya region thĩna witũ nĩ mĩrĩre ona ti wĩra. Wĩra nĩ tũrutaga tũrĩ andũ mahotaga kwĩrutĩra wĩra. Mĩrĩre tũrarĩa ngima, tũkarĩa ngwaci, tũkarĩa mĩanga. Tarĩu kwa mahano rũcinĩ ũrĩe ngwaci ũrĩe na cai, thaa 4 ũrĩe ngwaci na cai kana waru, kana thaa 4 ũnyue ũcũrũ. Starch rũcinĩ, starch thaa 4, starch thaa 6, starch hwaĩ-inĩ. Na rĩu ndagĩtarĩ rĩ, mũragĩtwĩrire tũcokererie mĩrĩre ya kĩũndũire? Nĩguo tondũ rĩrĩ irio ici ingĩ tarĩu ta mĩgate na indo ici ithondeketwo ciprocessetwo nĩcio njũru makĩria. Tũngĩenda andũ macokerere mĩrĩre ya ndũire, marĩage gĩtheri, marĩage ndũma, marĩage ngwaci tondũ nĩ njega. No rĩrĩ, the key thing is about portions, kiasi. Indo ciothe warĩa ngima mũrenda tũrĩe teno? Ũngĩhota. Nĩ mũrandũ ngima igana tũhinyagĩrĩria mũno. Let's be honest, ũngĩhota rĩ, tarĩa ngima igana ngundi yaku, wakũnja ngundi ũguo, ũrĩe ngima igana, ũcokere mboga nyingĩ. No ũkũhũna mboga nyingĩ, you'll be healthy. Wĩ sure? Nĩ ũkũhũna tondũ ũgwĩkĩra tarĩu rĩ, wakorwo na thani ya inji nyanya, diameter thani ya inji nyanya rĩ, wĩkĩre nuthu ya thani ĩyo rĩ mboga cia mĩthemba yothe, nyeni cia mĩthemba yothe, kana nĩ kahũrũra, kana nĩ ngwaci, kana nĩ mahuti ma mboco, kana nĩ all manners of mboga, thũkũma, kabici, ũguo. No ona no cituranĩre, ona no wĩkĩre cucumber hau. All manners of mboga. Ũcoke rĩu nuthu ĩno ĩngĩ yatigara rĩ, mĩganie maita merĩ. Wakĩgania nuthu ĩno ĩngĩ maita merĩ rĩ, ndĩagĩtuĩka quarter. Quarter ĩmwe rĩ, protein. Na mũno makĩria rĩ, wahota rĩ, plant protein cia mĩmera. That is tiga nyama, mboco, njahĩ, njũgũ, minji, noe, ũguo. Twebutie nyama mũno rĩ, wambe wĩhinyĩrĩrie nyama tondũ cina issues ingĩ nĩ tũkwaria. Wĩkĩre plant protein quarter ĩno ĩngĩ yatigara rĩ, ndũgĩkĩre carbohydrate, ndũgĩkĩre ngima yaku, kamũcere, ngima, gacabaci, ũguo. Nĩma nĩ twanyihia, no ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ndakaingĩ ona ndĩkoragwo ĩkĩmenya nĩ ngima kana nĩ gĩtheri, ndĩkoragwo na CCTV gĩ kana scanner. Ndakaingĩ ona waihũria ona rĩngĩ ndĩmenyaga. That is it. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Kagiribũrũ, na arathiĩ na mbere na gũtwĩra akoretwo agĩtungatĩra andũ kwa mĩaka ũmwe 26, na gatwĩra twĩna thĩna mũingĩ mũno Mount Kenya region nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cukari na nĩ ũndũ wa mĩrĩre itũ. No mbere ndaya ndĩrenda twarĩrĩrie andũ arĩa othe ndĩrenda mũndũ wothe ũkũhũra thimũ ahũre angĩkorwo nĩ arĩ mũrimũ wa cukari, tondũ andũ aingĩ mena mĩrimũ ya cukari, na nĩgetha akorwo akĩtarĩrio nĩ ndagĩtarĩ, hihi kũrĩ ndawa nyua, hihi nĩ ũiguaga ũru, hihi ũiguaga atĩa, na nĩgetha ũtarĩrie ndagĩtarĩ akwĩre wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka atĩa. Angĩkorwo ndũrĩ na mũrimũ wa cukari, tafadhali rekereria arwaru arĩa mena mũrimũ wa cukari, kana mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari arenda gũkorwo akĩmũria ũrĩa angĩka, kana angĩkorwo ena kĩũria o gĩothe gĩa cukari, na nĩgetha ndagĩtarĩ nake akorwo agĩtũtarĩrie, tondũ okĩte haha nĩgetha tũgũkorwo tũgĩteithĩka ithuothe. Ndagĩtarĩ, mũrimũ wa cukari nĩ ũhonagwo? Thank you. That's a very good question. Nĩ kĩũria kĩega mũno gĩgĩteithia andũ aitũ. Mũrimũ wa cukari, and I want to say it, mũrimũ wa cukari ndũhonagwo. Tondũ ti bacteria, ti virus, ti fungus. Mũrimũ wa cukari rĩ, ĩtareke ndarĩrie hanini, mũrimũ wa cukari rĩ, ti kũnyua cukari mũingĩ kana kũrĩa cukari mũingĩ kana indo cina cukari. Mũrimũ wa cukari rĩ, nĩ thĩna wa mwĩrĩ wa mũndũ kwaga kũhũthĩra cukari. Kwaga kũhũthĩra cukari. Nĩkĩ? Thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ rĩ, gwĩ kĩga gĩtagwo pancreas.
kana rwariũngũ thĩ wa mbaru ya mũico haha rĩ mwena wa ũmotho rĩ just below the left limb the last limb haha mwena wa ũmotho he kĩga hau gĩtagwo rwariũngũ. Rwariũngũ naturally nĩ rũthondekaga ndawa ĩtagwo insulin rũgathondeka ndawa ĩtagwo insulin. Ndawa ĩyo rĩ rũgaitĩrĩra thakame-inĩ. Warĩa kĩndũ kĩna cukari kana kĩndũ kĩna wanga ũcio wacoka wa convertwo ũgatuĩka cukari ũgaikara thakame-inĩ ũcokaga gũtonyio nĩ ndawa ĩyo ĩtagwo insulin ũgatonyio thĩinĩ wa cells cia mwĩrĩ nĩgetha ũhũthĩrwo kũ provide kana gũtũhe energy hinya hinya wa kwaria hinya wa kũigua hinya wa gwĩciria hinya wa gũthiĩ na magũrũ energy to do anything and everything that we do. Insulin nĩyo ĩtũmaga cukari wĩingĩre thĩinĩ wa cells. Kuoguo rĩ mũndũ angĩkorwo ndarĩ na insulin at all ũcio nĩ diabetic. No insulin equals to diabetes. Ndũrĩ na insulin koguo cukari ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wanyua cukari warĩa kĩndũ kĩna wanga ũtuĩke cukari ndũkũingĩra cells-inĩ nĩ wanyitwo nĩ mũrimũ wa cukari. Tondũ you have no insulin. B ũngĩkorwo rwariũngũ nĩ rũrathondeka insulin no ti njiganu wĩ diabetic nĩ wanyitwo nĩ mũrimũ wa cukari tondũ insulin ndĩraigana gũtonyia cukari wothe thĩinĩ wa cells cia mwĩrĩ. Koguo rĩ cukari ũrĩtigagwo thakame-inĩ ũgathiĩ ũkĩongererekaga thakame-inĩ a situation twĩtaga hyperglycemia. Waigua hyper nĩ kĩndũ kĩ igũrũ hypo nĩ kĩndũ gĩ thĩ twĩtaga hyperglycemia cukari mũingĩ thĩinĩ wa thakame tondũ ũraingĩra cells-inĩ ndũrahũthĩrwo ũgathikũ ũgaikara thakame-inĩ ũkarĩa cukari ũkongereka ũkanyua cukari ũkongereka wĩ thakame-inĩ. Nĩ wĩragwo atĩ mũndũ nĩ arahaica thakame. Exactly. Ti thakame ti kũhaica thakame mũndũ nĩ arahaica cukari. Ngũria atĩrĩrĩ rĩu tũcoke rwariũngũ tondũ rũrũ nĩruo ndĩrakĩona nĩruo thĩna witũ nĩ rwariũngũ. Rwariũngũ rĩ rũremagwo nĩ gũthondeka insulin nĩkĩ? Nĩ wega kwĩ maũndũ merĩ. Wa mbere he diabetes kana mũrimũ wa cukari tugaga nĩ type 1. Mwĩrĩ guo mwene rĩ ũkagĩa na condition twĩtaga autoimmune reaction. Mwĩrĩ ũkanjĩrĩria guo mwene ũkambĩrĩria kũ-destroy kũnina cells cia rwariũngũ. Cells ciĩtagwo islet cells na nĩcio ithondekaga insulin thĩinĩ wa rĩo rũkanjĩrĩria kũnina autoimmune disease self-destruction kwĩ destroy irehagwo nĩkĩ destroy na rĩu rĩ research no ĩrathiĩ na mbere ya kũmenya nĩkĩ mũndũ angĩambĩrĩria atĩa kwĩ destroy we mwene kwĩnina we mwene. Research is ongoing. No kwendaga kuga atĩrĩ rĩu ĩyo rĩ nĩ type 1 diabetes type 1 diabetes nĩkĩ tondũ rĩu ĩyo rĩ rwariũngũ rwa destroy cells iria ithondekaga insulin mũndũ ndarĩ hĩndĩ rĩngĩ kaimana agakorwo agĩthondeka insulin egũtũra ahũthagĩra insulin na njĩra ya gwĩtheca insulin from external source gwĩtheca. But that is not the end of it. There is hope. Insulin nĩ njega insulin ndĩrĩ thĩna cindano icio nĩ cindano nini mũno gĩthimo the dose nĩ kanini mũno ti kĩndũ kĩngĩthĩnia mũndũ ona ta rĩu andũ aingĩ tu matũraga na insulin methecaga na ndũngĩmenya they live a normal life tondũ no gwĩtheca tu ũgetheca cukari ũkahũthĩka. Ĩyo nĩ diabetic type 1. Tũthiĩ type 2. Type 2 nayo nĩ kĩĩ gĩkĩthiaga na mbere? Type 2 rĩu hau nĩho ũhoro ũrĩ tondũ type 2 rĩ nĩ ũhoro wa lifestyle largely mũno makĩria nĩ ũhoro wa lifestyle mĩrĩre itũ kũrĩa ndiũkana no njĩtĩkĩrie kuga kũrĩania ona gĩkĩ kũrĩa gĩkĩ kũrĩa matha ona kũrĩa. Number 2 tũtiraruta wĩra
riu twatuikire andu a ngari ona tariu no ukorwo ukire na ngari wauma nyumba a few steps ngari ugicuka ngari a few steps lift ukiuma lift gite-ini waikara thi ugatinda wikarite thi uguo tiguo kwagiriire ni twagirirwo ni irio iria turaria tucirutithie wira na makiria muno irio iria ciena starch carbohydrates irio iria ciena cukari tondu cukari bata waguo thiini wa mwiri ni gutuhe energy hinya twaga kuhuthira cukari ri it becomes a problem riu turiaga ma chips tugaikara thi tukaria chips tukahamba ngari tugaikurukia na thota cukari na carbohydrates riu haha ndagitari ri haha diabetic type 2 ri twehe macukari ri na riu rwari unguru karemwo ni ku produce insulin ire yagirire okay ona tigro karemwo tuka exhaust ni ta factory when the demand is higher than the supply okay turabatara insulin nyingi gukira uri rathondekwo sooner or later ta kiganda kirathondeka mai shuva 1,000 muthenya no demand ni 1,500 2,000 3,000 uguo tugathie ithu enyewe tugithukagia rwariungu na njira ya ku demand more and more tondu mundu munene aria tugaga obesity tari wona mundurume wina nda ya mieri 6 wona mundurume wi uroneka ta arite we daktari kitabu kiu ni besa we exactly niguo ngugaga ayo urona andu maroneka mahana atongoria ukona mundu aratongoria ni na atongoretio nda guku mbere ni kuo riu gutongoretie ucio ni thina ucio iyo nda niguo ni mbeca no iyo nda ndwiti ti wallet ti mbeca kigite iyo nda ni thina ti mbeca igite nda-ini twagirirwo ni wona mundurume wina nda ukamwira please riu we go and see the doctor you are at risk nda icio irehagwo ni ndu nda icio ni ndu iyo muno ri nduki ni maguta muno ri ni maguta maria matari mega thiini wa mwiri okay makareka guthie kundu maithia nda kuria riu maragisto kuria makiigagwo iyo riu ni thito ya maguta ito mundu arakihuthira maguta macio ndahuthira cukari ucio ndahuthira maguta macio riu maguta macio ri magacaria gwa guikara mangi magaikara na guku mangi magaikara na guku riu maundu ta macio ona riri ngiri mangi makanjia guka guku makani ati ndati wareti turathi na mbere kutitira ndagitari turathi na mbere kutitira ndagitari Kagirimburu agithii na mbere na gutwira horo wa murimu wa cukari na ndirakuririkania wina mweke wa kuhurira ndagitari thimu nigetha angikorwo wina thina wa murimu wa cukari na nigetha akorwo agigucokeria kiuria no aigua koretwo ari ndagitari kwa miaka 26 koguo ari na uge munene muno makiria na niokire nigetha tuhigiririe muno twerwo Mount Kenya region kana mundu wothe uriaga starch nyingi muno icio ni waru misere ngima itkatwe ugali namna hii nende mwiraga mutura mwihurireirie ngima ugali ni namna hii boga ni namna hii na mutige kuria nyama mwikirage handu ha nyama ikiraga iboso proteins cia mimera niguo ndagitari auga chana na nyama ndati wareti na andu aria mena ndamathie thibitari sio umesema daktari yes exactly haya na nigetha tunyitanire na ndagitari reke nguria atiriri diabetic type 1 wauga iyo ni ngai iyo ni maundu ma ngai na mwiri witu mostly ni inheritance na ngai ni agagi kondu oi ino yake riri ino ya mbere ni gwithesha mundu ethecaga yake mostly ni gwithesha nayo diabetes type 2 ri diabetes type 2 na gestational diabetes cukari unginyita mundu muritu largely ri ni dawa okay mundu muritu ndagitari no amwandikire shindano acoke aheo mwana ndagitari one in his opinion one amuheririe shindano athi na mbere na dawa na most of the ladies may I say so maheo ciana ri cukari ukahana ta wehera but they remain maturaga me at risk oh my ya kunyitwo ni cukari haya reke tuwe thimu ndagitari na nigetha ucokerie arwa andu aria mena thina ciuria hello turaria na ukuma mwena uriku muragia na Waithumo kuma Thika Thika kwe ni kwega
Ndĩ mwega biũ. Yoyo ndagĩtarĩ ũkwendaga gũcokeria kĩũria kĩrĩkũ wa irimũ? Wandĩci mwega. Ndĩ mwega mũno, ndĩ mwega. Niĩ ngoragwo ndĩ silent ndicana wa Kameme TV, Kameme rĩu rĩ. Ngenda kũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ. Niĩ ndĩthecaga. Na rĩu rĩ. Kũrĩ ũndũ ũngĩũka mũndũ ũretheca atige gwĩtheca atũmĩre ndawa tondũ rĩngĩ ndawa ici cia gwĩtheca rĩngĩ nĩ igĩaga goro. Nĩguo. And again, no ngenda kũria atĩrĩrĩ. Niĩ njugaga andũ a cukari matua nĩ mahũtaga, niĩ ndihũtaga. Niĩ ndarĩa breakfast. Ndĩrĩa ranji, ndĩrĩa supper. No nyuire tũmaĩ kũu gatagatĩ-inĩ, no hakorwo hena thĩna. Nĩguo, nĩegũkũria. Tũkĩrwo atĩ ona twathi kiriniki ũkarĩa after 3 hours, ũkarũma kanyamũ after 3 hours. No we ndũhũtaga. Yeah. Nĩegũgũcokeria. Ndakenda mũno yakwa kũingĩra tondũ ũraga ngeragĩra ndĩingagĩra. Thank you. Na njokerie andũ arĩa matumaga andũ arĩa angĩ mahũre thimũ. Thank you so much. Josephine. Yes. Kũhana atĩa Gĩthĩria? Wega mũno Agesi. Na ndakena nĩ gũkũigua. Kwenda ndagĩtarĩ agũcokerie kĩũria kĩrĩkũ? Ngwenda ndagĩtarĩ anjĩre atĩrĩrĩ. Ngoragwo na cukari. Na nĩ nyuĩte ndawa biũ, ndanyuĩte nyingĩ ngĩcoka rĩu igĩthiĩ ngĩrengagĩrwo rĩu nĩ glucomen. Nĩguo. Ya 500 nĩyo nyua rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Nĩguo. Ũrenda kũria atĩa kana nĩ ũgwĩka? Ndĩroria atĩrĩrĩ. Kana mũndũ nĩ abatiĩ gũthiĩ na mbere na kũmĩnyua tondũ ndituragwo. Nĩguo. Sawa, thank you. Ndagĩtarĩ no ũranyita ciũria? Narathimwo ndagĩtarĩ. Amen. Aya. Joe thimũ ingĩ nĩgetha tũcokie ciothe. Joe thimũ ingĩ. Hello? Tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ? Tũraria na Jane wa irimũ kuma Kĩrĩnyaga. Nĩguo Jane wa irimũ Kĩrĩnyaga kwĩna thayũ? Kwĩna thayũ no riũa. Nĩguo. Rĩu niĩ ngoragwo na mũrimũ ũcio wa cukari. Na ndathiĩ thibitarĩ nderirwo atĩ nyambe njigananie na mĩrĩre. Nĩguo. Rĩu ũmũthĩ ndĩ mũkomu nĩ kũrĩo nĩ kĩongo na kũigua kũnyota mũno. Ngoria ndagĩtarĩ. Nĩguo. No mĩrĩre no irio ngũthiĩ na mbere nacio ũguo kũ-stabilize kana nĩguo ngũkĩthiĩ nĩgetha ndĩkĩheo ndawa? Nĩegũkwĩra wa irimũ witũ ikara o hau. Asante. Gacokie ngatho kenjo ya Daniel na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Daniel. Kwerwo atĩa Wangeci? Nĩ kwega mũno Daniel witũ, ũrairie wega? Ndairie wega biũ. Yoyo ndagĩtarĩ etereire gũgũcokerie kĩũria. Ngĩendaga kũria kĩũria kĩa rĩrĩ. Rĩu niĩ nĩ ndĩthecaga. Ndĩ mũrimũ ũcio wa cukari. Nĩguo. No he hĩndĩ mũthenya ta rĩu ingĩhũta rĩ. Njiguaga ngĩinaina. Nĩguo. Koguo no njethire handũ he kanyamũ ingĩrĩa na ndarĩa ũhoro ũcio gathira. Nĩguo. Ngacoka ngoria ingĩmuona kũ tondũ niĩ nĩ ngoragwo na rekondi nĩ ndĩ kamacini. Nĩguo. So nĩ ngoragwo na rekondi ndetheca ngona cukari wakwa wĩkĩgo. So ndĩ na rekondi ya kĩndũ ta mwaka ũmwe. Nĩguo. Rĩu ingĩmuona kũ nĩgetha ndĩmũtwarĩre rekondi ĩyo. Nĩegũtwĩra kũrĩa ũkũmuona. Okay, thank you Daniel. Karibu. Gacokeria ngatho nĩ andũ arĩa othe metagĩrĩra. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kwaga kũhũra thimũ, angĩkorwo ndũrĩ na mũrimũ ũgeterera mũndũ ũcio ũngĩ ahũre thimũ. Tondũ wakĩigua kũrĩ andũ matarĩ thimũ ciao ciaingĩra, Ngai wa muoyo mũrathime nĩ ũndũ wa kũrekagĩrĩria andũ arĩa mena thĩna makaranĩria na ndagĩtarĩ. Tũcokie ciũria icio. Nĩ tũcokie ciũria icio. Ngwenda kwambĩrĩria na kĩũria kĩa mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kameme wa mũico. Nĩguo. Ũrĩa wauga atĩrĩrĩ nĩ athecaga, nĩ akoragwo na thĩna wa cukari, diabetes, na nĩ athecaga. Na ndikiũĩ nĩ cindano ĩrĩkũ athecaga, kwĩna cindano cia insulin itigithũkanĩte, no ũcio ti thĩna. Whatever it is, cindano ĩrĩa athecaga it's okay. Ngwendaga kuga wa mbere acokerie Ngai ngatho atĩ nĩ aiguaga ndariri auga ya kũhũta mũno na kũinaina. Tondũ icio nĩ ndariri cia low blood sugar. Cukari wathiĩ thĩ mũno rĩ, mũndũ akaigua kũhũta mũno, gũthithina na tiwĩra araruta, kũinaina, kwaga hinya, ona rĩngĩ mũndũ no erigwo. Na rĩngĩ mũndũ no arĩo nĩ mũtwe mũno. Ndariri icio rĩ nĩ njega mũno tondũ iteithagia mũndũ, it's like a bell ya gũkwĩra rĩu rĩ ĩkondu kwĩna ũgwati ũkĩte, ĩkondu and do it fast. Gakena. Point number 2, mũndũ wothe ũretheca rĩ na nĩ agĩaga na ndariri cia cukari gũthiĩ thĩ rĩ,
ni agirirwo ni gucoka kwi ndagitari wake wherever ndagitari matikihurite kundu gwethe bururi-ini uyu witu ndagitari ega na mena umenyo na mena interest no horo wa cukari ni agirwo ni gucoka kwi ndagitari wake na ni ngumuhe namba yakwa ya thimu ndi mwire kuria ngoragwo just in case tondu ona nire no nyende kumuteithia acoke kwi ndagitari wake nigetha arorwo riri to gukorwo ni dose githimi kia dawa ino ya cindano insulin iri aretheca hihi iguru ukira uria agirwo ni gukoeri nikio arahuta kainaina nikio kurakinya handu cukari ugathie the muno akaigua kuinaina akaigua kuhota akaigua dose adjustment either twarwo thi tondu cukari ni urathie the muno na riu ri nake ndagitari angimenya atia kumenya na ithimi icio arauga ni andikaga. Haya tucokerie ucio ungi uria umo take kuma Thika auga atiriri we ndahutaga augire nake ndahutaga riu ucio tahutaga ri na nikio nda appreciate uyu hutaga ri ena munyaka tondu he is able to tell riu cukari wakwa ri ni uthire thi kendengere ngari uyu tahutaga ri ndari na ngengere yo ndari na alarm koguo ri uyu tahutaga agirwo ni gukorwo very very careful guthima cukari wake regularly atanaria na thutha wa kuria akamenya itanaria cukari uma 4 na ndugathie the wa 4 tondu ni low blood sugar wathie the wa 4 ni withi ndugathie the wa 4 itanaria uma ciganona ndarikia kuria ri we ciganona nigetha riu insulin yake igatwarana na cukari wake uria urathie tondu uyu utakoragwo na dalili icio cia cukari ugithie thiri ni wina ugwati munene muno makiria. However generally kihuru cero mundu wothe wa murimu wa cukari agirirwo ni kuria tuirio tunini maita maingi na uria wa mbere quality horo wa cindano cio tonaga dalili ni oi na ngakena ni murute ni muthomithie ni oi ati every so often mathaa matatu koguo agirirwo mundu wothe wa cukari agirirwo ni gukona breakfast acoke gatagate ka breakfast na lunch na irio cia muthenya lunch agie na ga snack au gatagate maybe 10:30 agie na ga snack nigetha cukari ndugathie the muno na ndugathie iguru muno ndukarie muno cukari ugathie iguru muno ningi ndukeime muno taru kuma rucini nginya thaa 7 nduri uraria ningi gatagate ka lunch time na supper hau gatagate ugakona ga snack maybe 4:30 ugakona ga snack nigetha cukari ndugathie the muno na ndugathie iguru muno ugaikara wigananiirie kuri ukuritie nungi worie uhoro wa dawa he muthikiriria mwiroreri ukuritie uhoro wa dawa tiru hihi ri no ukinye ni njagirirwo ni guthina mbere na dawa glucomet ni dawa imwe iria tuhuthagira commonly kurwa na uhoro wa cukari kuiganania cukari muthikiriria mwiroreri we uririe kiuria kiu na aria angi othe matuthikiriirie gutire mundu wina murimu wa cukari wagirwo ni gutiga dawa on impulse ati to ni ciria riu ni nyuire ni ndanoga kana riu ndi mwega o mundu wothe wina murimu wa cukari agirwo ni gucoka kwi ndagitari wake amurie riu ndagitari ri njike atia niki tondu ti ndagitari ugukwira ni cukari ugaga cukari waigananiri wakorwo wi mwega ri ukorwo urahuthira cindano ukorwo wi mwega ri ukehererio no wehererio ungikorwo hena gitumi ndagitari ekuona kiega ukwehereria riu ningi uthie kwina andu marahuthira dawa 3 angi 4 angi 2 angi imwe wa gicigo angi dawa imwe tu glucomet 500 mg once a day with supper or with lunch imwe tu and that's okay. Kuri na andu ona he muthikiriria wa gweta maigananie cukari wao na diet and exercise alone it's okay ni wega as long as cukari waku ni mwega ri na mwega tari kuri ithue Lions Hospital cukari mwega kuri andu a diabetes tugaga ukorwo wega tagate ka 4 na 8 wagwa ri ririo tarite ri ugathie ndugathie below 4 urite ri ndugathie above 8 no generally ri ona korwo no ugithi iguru muno ri ndugakirie 11. All right. But between 4 and 8 you are good to go. Kana ni diet
alone, it's okay. Kana ni diet plus exercise, you're good to go. Na ithuothe ri twagirwo ni kuria wega. Ithuothe kinya we twagirwo ni kuria wega. Kinya nie twagirwo ni kuria wega. Taru ndina miaka 56. Oh. 56 years. Wow. And I don't look it. I thank God. Twagirwo ni kwirora. Tutigetere tunyitwo ni cukari. Na pressure na mirimu ri tutige kuriania. Tweterere kuriania. Choma, johi ke, you know. Tutige kuriania. Twirore. Nigetha ona tugitire mirimu ingi mingi hamwe na cukari. Haya nigetha ndiuka kuri kiuria twatigirira. Remind me please. Ndikio ni goro giririkana no nyende kumenya atiriri ndagitari mundu agiriire kuri mundu wauga atiriri gwithesha kiuria kingi oria atiriri ni ethecete muno na dawa icio ciina goro muno egwika atia na nituguka topic ini iyo ya uguri wa dawa no ria thirikari ingiteithiriria no wabo mucokerie kana no atige gwithesha. Reke njokie kiuria kiu wa mbere mwirori wa Kameme TV we woria kiuria kiu ndugatige gwithesha utonete ndagitari waku mugaikara thi mukaraniria na ndagitari waku niki tondu ti ndagitari, it's not a punishment wa gicigo it's not a punishment. Ti ndagitari waku ugaga aya ri ndienda methecage aya ri ndienda mahuthagira ni cukari wa mundu na other circumstances. Tari mundu no akorwe na udungi mundu no akorwe na cukari na udungi na cukari ona guo ri mundu no akorwe na type 1 no kinya mundu agithece to ndai na insulin rwarigoro akiruti athondeka insulin kana akorwe na type 2 koguo ri type 2 ri ringi wa adjust diet wacoka wa adjust wajiri gwika exercise niga cukari uhuthike na wa adjust diet ri hi no wehererio cukari. It can happen. No undu uria mwega ri best case scenario ni acoke kwi ndagitari wake ere ndagitari wake uguo ndagitari no hote gutiga cindano niki tondu it is not something that applies to everyone. Ni atutugiwa tigai muke ndimwe ni mundu o mundu cukari wake kuringana na uria urathie ndagitari akaurora akona riu uthiete wega no yuri no hote kumwehereria cindano ndimutigire dawa ici ndimutigire dawa koguo cukari ungihota go stabilize mundu ni anyihanyihagirio dawa ni anyihanyikirio. Good. Turathi na mbere na kunyitanira na ndagitari Kagiri Mburu agithi na mbere na gutwira uhoro wa murimu wa cukari muno ni atwira uhoro wa diabetic type 1 diabetic type 2 na type 1 auga ni mwiri ukoragwo ukihura we mwene ucio no ngai ungihota gukorwo akigitira na muno uri tungigitira ni mirire tutige kuriania watu ti wateni kukura tige kuriania uguo ta ngurwe tondu niwe ugukorwo ukirehera murimu. Tuthie thini wa tweciuria igire Facebook na Instagram na nigetha tukorwo tugicokia na ndagitari tugithie ikinya riu ringi. Mundu wetwo George Muiruri aroria atiriri ndagitari, menopause and diabetic, if the blood sugar is affected during this time, what is your advice? Gakiuga atire gabapentin, it seems to work at times with menopause. Secondly, what do I say if you increase her isi nenya musia sia ndagitari glucopage and side effects becomes worse, adverse reaction of drugs, nausea, upset? What is your concrete advice on this client? Like tukorwo tugireke tuekingi na nigetha ukorwo ugicokia ndagitari atagwo George Muiruri ni uria kiuria kiu Shiko Kamungu na gakiuga atiriri mundu angiriirio arafu o rimwe aigue ngoro ya hura na ihenya muno ri thina ungikorwo wiha. You get doctor? Aya muthi munyandikire githungu ni ciuria igire twambe tucokie icio na nigetha tukorwo tugithie na mbere. Ndagitari uria kiu kiuma na githungu kiingi neguo kiuria kia mbere kiorio relationship ya kana uhusiano gatagati ga cukari na menopause. Neguo there is no direct relationship. Hatire na any direct relation ni indirect in menopause re tukoragwo na interplay ya hormones tukoragwo na uhoro wa chemicals thini wa mwiri citagwo hormones. Riu ugakora na by the way ona romene makorana na menopause no ndigitagwo menopause itago do male menopause re ndigitagwo andropause. Riu kana itago andropause riu no ni menopause ya kauga atiriri ikoragwo ari uhoro wa hormones na hormones icio ri no ci affect cukari no ni indirect. In other words gwenda kuga ti mundu wothe urathie through menopause unyitagwo ni cukari.
koguo tutingi generalize ti related directly tutingi generalize tuge mundu wothe agithi through menopause ri yakinyia miaka fulani ya nyitore cukari aca it's not hena maundu maingi tu tari kwa muhano ri age ore twa tugikuraga ri ni risk factor ya type 2 diabetes tari uhoro wa mirire itu ni key very key na iyo ndirenda tuikare tugicoke mirire kuriania kukura ni cama chakula kuriania especially carbohydrates ino ni thota mai makeki maigi mathota cukari madhuiti maigi mandathi migate tuongerere nyeni niguo wauga nyeni turie wega turie nyeni nyingi turie matunda turie plant proteins nyingi ici ni tumiji twega tucahi twega tuboco tutengu uguo tunyihanyihie nyama riu ni turire nyama muno tunyihanyihie nyama nundu wa maguta maria makorwo thiini wa nyama na okorwo ni nyama ri tukirie white meat more Karekeguria ndagitari tondu wi haha na ni wikarite ku ndagitari-ini muno ngurwe ni white meat kana red meat? Oh, thank you. That's a very good question. Ngurwe na animal proteins icio theri cikirathinde kimwe. The only major issue ya ngurwe ri tondu white is not just the color. The biggest problem ya ngurwe ri ni maguta. Ni ta nguo. It has a very high content ya maguta. Ona ugitema uguo tu ona ndukubatara kwirwo ngurwe ona ungiaga kuruga wega ndingihia maguta macio mwaki ndungitonya thiini ndingihia uhihie ngurwe uria rimwe tuhiagia nyama uguo na guku choma zone uguo ukaringithia mwaki maguta macio na matikuhia na o uguo matekuhia noguo megukuhe thiini wa mwiri na o uguo ina maguta maingi ri noguo igukuhe maguta maingi thiini wa mwiri. Twauga ni white meat kana red meat? Niguo ndauga atiriri ngurwe ri ti white meat ni red meat no rangi ri ni white. Riu andu makorwo makiuga ni white meat, rangi ni white no ti white meat. Kaine twaria ma ngurwe tugiciragia ni white meat. Riu koguo ngauga white meat ni kina ki? Riu koguo ngauga atiriri tariu nguku na thamaki ri cina mathina manina nini in terms ya animal proteins animal source proteins cina mathina manina nini gukira red meat, ng'ombe gukira mburi ngurwe indo ta icio guo no ngauga atiriri all in all nyama ciothe kana ni nyama cia nguya kana ni nyama cia gaturu kana ni nyama cia mburi itondu bururi uyu witu ri wina diversity. Nguya no red meat wina diversity wina diversity ya mirire amwe ni gaturu amwe ni kazora amwe ni nguya na ciothe ni njega wangeci nyama ni nyama ona mahu no nyama riu ngauga atiriri korwo no tuhote kunyihia mirire itu ya nyama please gwiciria na nyama iyo niyo irarehe vitamin ici cia mirimu ino ya tuhote kunyihia nyama tutige ni turire nyama turiage wiki imwe turiage just a few pieces taru no ngigikira irio ciothe tu pieces twire twa nyama ri surely ni njega no nwi riu tukiriaga nyama kuria tuhune tukiugaga andu aria maria nyama ni itonga exactly no riu ni turire nyama ni tucokei kihumbo tucoke nyeni-ini tucoke mirire-ini itu iri ya mbere. Haya tondu kiroko turiaga nduma ri kana ngima ri kana migate ri breakfast yagiire gukorwo ihana tondu watwira tunyihanyihie. Ni wega ni ndakena korwo no kuhoteke rucini niguo tungiriaga irio tiga nduma icio rauga rucini ngimeo na thukuma nyingi kana terere muingi kana managu maingi iguo ikana githeri etakwate mukimo wa kahurura ri rucini niguo tungiroka kwikira kabisa tukaria niki tondu riri kuma rucini nginya hwaini ri niguo tugutinda mawira maitu uri othire mugunda okay tithwe tukita wira muthenya hi gukira andu maruta wira utuku for various reasons security services etc ona ta guku gutikehingagwo utuku Kameme is on no gwenda kuga atiriri ithwe tuthiaga wira muthenya ri we need energy muthenya niguo tungiriaga rucini tukahuna pa tugathi wira nderire ndicigiriaga ngima rucini tukahuthira irio icio we keep fit no riu ri turiaga hwaini tukaria mutu wa njogo ngima igano
kirima tukikira tukara tukingorota ati nirio mundu ekuona toro exactly tungiriaga rucini andu matikuinaina ndagitari kuhuta utuku mage toro no what I mean is ndirauga tutikare hwaini ndiuga atiri irio ici nyingi ri tungicicokagia rucini tukaria gikima kiu kinene rucini hwaini tukaria gikima kanini tukaria githeri kiingi rucini hwaini ri tugakiria gatheri kanini tugire sapa iriagwo mathaa maigana mbere ya gukoma na riu ri if possible ri uikare ta 1 to 2 hours utakomete no tiguo twikaga kaingi turiaga ni undu wa kuria na funjo ito riu twatinda turia hutu twatinda turia no tuka tugachafua ukirikia kuri uguo ringi no wikoraga ukomire sofa set-ini ni kunoga na kuria muno digestion ya mberiria ri no kugorota niguo twagirirwo on twaria ri tucoke tuikarange niguo ta 1 to 2 hours ona no twirore TV ona no tuthina mbere na you know haya tucokererie thini wa diabetes tondu ni subject tutagenina no nyende kumenya atiriri mundu kuri kiuria tutanacokia ati mundu angiria ri acoke igue ngoro ya hurori mweri niki ni ndakena uhoro ukonainie na kuria mundu igue ngoro ikihura ri ti uhoro wa cukari aca ucio woria kiuria kiu ingi recommend kana eguka kuri nie ta ndagitari na tondu tonie ndagitari athi kwi ndagitari o ungi o wothe ri ni agirirwo ni guthia acekwo ekwo screen arorwo maundu matigithukanite tondu irio ndwagirirwo ni kuria irio urie irio wigue ni wethithimukwo kana ni wainaina kana ni wahura ngoro aca tondu riri ona korwo no ukirie sincerely urie irio cukari waku ndungiambata ukirikia kuri uguo wambate utume uhure ngoro ucoke wikuruke ugugiikuruka atia na ugukiambata o rimwe atia it takes time so digestion is a process koguo mundu ucio ni agirirwo ni one ndagitari nigetha arorwo carefully niki kingikorwo kina thina thini wa mwiri wake haya ni njui ni twina ciuria tukurugia ithaa riu ringi no nyende kumenya atiriri dalili cia wina murimu wa cukari ni that's a very good question thank you niko juria kiki is a good question ni undu wa athikiriria na iroreria itu dalili cia cukari ni nyingi no kuri iria tugaga cardinal iria commonest dalili ya mbere kunyota muno kungara kuigua kanua torathira mata just one tondu area raini nigetha tuthie na mbere hello turaria nao nyawira kuma gitare gitare kwina thayo nyawira witu bio kwina mbura na kwina irio nyingi bio moke guku ngai agocwo ni uguo urenda kuria ndagitari atia ndenda kuria ndagitari thina my cousin urakuire the other day oh lord na uhoro ucio mukararirio mbere niguo ndaigua mukiuga uhoro wa arauria ngå rwariungu nä urä rwariungu rå rå kä rehe thä na rä no rå rehe kä rä a cancer tondå ndagä ya må ico atä kä nä cancer nayo oi nä tå kwä rwo nake aroma makwega kuraga asante thank you ndikika hena thimu igana twambe tucokie kiuria kiu hello Wanjiru yes we mwega mwana witu ndimo ni uranjigua ni ndirakuigua uyu ndagitari ukwenda gucokeria kiuria kiriku mwire nyuaga Amaril M2500 na ndambiriirie kunyua March na riu ri cukari wakwa ukoragwo ri between 5 and 7 most of the time na nä njiguaga kä å ndå kä u må thuri å ngä akugaga rä mwe rä rä a ndä nyå mba ndarä kia kå ruta wä ra nä atinika nitwamite twakorwo twanyita direction iria ekorekirigega wa mbere muthikiriria mwiroreri ucio wa mbere ndimuhe pole for the loss ndimuhe pole we are sorry na wakeri jokie njuge cukari na cancer
itirĩ na direct relationship. Cancer has many causes. Na cancer can affect many organs, ciĩga nyingĩ. Na kĩĩga kĩmwe thĩinĩ wa mwĩrĩ kĩrĩa kĩngĩ affectwo nĩ cancer rĩ, no kĩĩga kĩu rwariũngũ. Among other ciĩga ingĩ ingĩ affectwo. Koguo rĩ, rwariũngũ rũngĩgĩa na cancer rĩ, no rũremwo nĩ gũthondeka insulin. Rwariũngũ rũngĩremwo nĩ gũthondeka insulin rĩ, mũndũ akĩremwo nĩ kũ-process cukari. Koguo anyitwo nĩ mũrimũ wa cukari. That is the relationship. When the pancreas has a problem, ta cancer or an infection, tarĩ mũrimũ twĩtaga infection twĩtaga pancreatitis, rwariũngũ rũkarwara. Rwarwara rĩ, rũremwo nĩ gũthondeka insulin. Rwaremwo nĩ gũthondeka insulin rĩ, cukari naguo tondũ mwĩrĩ ndũrĩ na insulin rĩ, wage kũhũthĩka wĩikare thakame-inĩ. Already mũndũ ũcio rĩ, nĩ anyitwo nĩ diabetes. That is the connection. Tũke mũthikĩrĩria mwĩroreri wa kerĩ. Oria teta ndirikania wa kerĩ. Agweta ndawa Amaril, that's okay. He kaũndũ oria. Oh, sorry, auga atĩrĩrĩ. Onake nĩ aiguaga ndariri ta cio ũrĩa ũngĩ ũkwarĩtie. Ngwenda kuuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mena diabetes na nĩ marahũthĩra ndawa na to cia cindano, othe arĩa marahũthĩra ndawa rĩ, mena risk ya cukari gũthiĩ thĩ, below normal. Na cukari ũngĩthiĩ below normal rĩ, nĩ ũndũ wa ndawa ta Amaril, ona nĩ ũndũ wa ndawa ta glibenclamide, ona nĩ ũndũ wa ndawa ta glucomet na nĩyo metformin, ona ndawa iria ingĩ ciothe tũhũthagĩra tiga cia cindano. Cukari ũngĩthiĩ thĩ rĩ, ndariri no iria cia cukari wĩ thĩ. Mũndũ no ekũigua kũinaina, no ekũigua gũcũngĩrĩra kana kwaga hinya, no ekũigua kũhũta mũno, no ekũigua kana anjĩrĩrie gũte fahamu, ndariri ta icio. No ekũigua gũthithina hatarĩ gĩtũmi, ndariri ta icio. It is still about ndawa versus medication versus kĩrĩa mũndũ arĩire. Koguo mũndũ wa cukari ũretheca na ũtaretheca, wĩna ndawa na ũtarĩ na ndawa, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩa regularly. Kũrĩ ciũria nyingĩ mũno cia cukari na rĩnjũ nĩ tũkũrũgia ithaa rĩu ndagĩtarĩ rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ tondũ nĩ tuongererwo ndagĩka nĩgetha tũthiĩ tũrũgie ithaa. No mbere ndaya rĩ, nĩgetha tũthiĩ break rĩ, ũgũtwambĩtie gũtwĩra ndariri cia mũrimũ wa cukari na watwĩra nĩ kũnyota. Exactly. Reke tũrĩkie very quickly. Dariri, one of the cardinal signs, dariri ĩmwe very common almost to everyone, no to mũhaka ĩkorwo na mũndũ wothe, nĩ kũng'ara mũno, kũnyota mũno. Ũngĩigua nĩ ũranyota mũno, kũng'ara mũno, nĩ ũrenda kũnyua na ndũranyotoka, nĩ wega ũrorwo cukari. Wanyota mũno rĩ, ũgwĩka atĩa? Ũgakĩnyua mũno. Koguo dariri ya mbere na ya kerĩ nĩ related. Ũkang'ara mũno ĩ, koguo ũgakĩnyua mũno. Na no ũngĩaga kwĩmenya, ũkũng'ara mũno, ũthiĩ ũnyue mũno ĩ, no ũkũnyua the wrong thing. Ũgũthiĩ kũnyua njohi. Nĩ tondũ nĩ ũkĩnyotire mũno wa mũnyota, ũgĩthiĩ kũnyua njohi. Rĩu ningĩ wambĩrĩrie mathĩna mangĩ. No ũngĩaga kwĩmenya, ũkĩnyota mũno, wathiĩ nduka-inĩ ũgetia thota ya 1 liter, lita ĩmwe. Can you imagine nĩ cukari waku ũthire igũrũ nĩkĩo ũranyota? Ũgathiĩ ũkoya gĩthota kĩa 1 liter ũkaturũrĩra mwĩrĩ. Cukari rĩu ningĩ, my goodness, cukari rĩu ningĩ ũgatuĩka too much tondũ nĩ ũkĩnyotire mũno. Dariri ya mbere, kũng'ara, kũnyota. Rĩu wanyota rĩ, ũgakĩnyua mũno, dariri ya kerĩ. Dariri ya gatatũ rĩ, nĩ related tu ya mbere na ya tondũ rĩrĩ nĩ gũthiĩ bata mũnini maita maingĩ. Tondũ nĩ ũkĩnyuire mũno, wakĩnyua mũno rĩ, kaĩ maĩ macio megwĩthikwo. Rĩu ningĩ ũgeka atĩa? Ũkamaruta mũno. Icio dariri ithatũ nĩcio ingĩenda twambĩrĩrie. Haya, tũrathiĩ na mbere na ndagĩtarĩ Kagiri Mbũrũ agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wa mũrimũ wa cukari na